Muthia muini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Ngugi kana Dj Fatxo nieyumiririe umuthi gutariria kiria kiahanikire tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu mbere na thutha wa gikuu kia Geoffrey Mwathi mwanake wa ukuru wa miaka 23 uria kurerikana agwire kuma gorofa-ini ya 12 nyumba-ini cia Redwood kuria muini uyu aikaraga. Eroreri na mashabiki makwa kana ari matari mashabiki makwa nijitagwo Njogona wa Wagura kana DJ Fatxo. Akiaria na andiki ya mohoro umuthi Fatxo niaugite mamenyanite na Jeff kwa ihinda ria miaka 2 kuma riria ambiriirie kugura iratu na indo ingi kuma kuri we na kuri muthi wa tariki 22 mweri-ini wa keri niguo mathire na Jeff gwake mucii na thutha wa ihinda inini Fatxo niacokire kuma gwake mari na airetu atatu na gucokereria thutha wa mathaa maiganona kuria acokire kumenya ati mwanake ucio ndari nyumba-ini gwake kuria amutigite. No nie ngiuma ngimatigana kazini yakwa na ngimatigana ndereba wakwa. Riu ni ndacoka tondu ndingiri munogereru ngithie ngikoma ndokira uguo ngakora imwana ciri igiri ciuria kai mwanake ko Jeff eko. Riu ndaigure ni marorania ciuria uguo ngimera yehe tuthii borithi ni tuthii tukandikithie statement tondu ni mukuga mwana weneko. Ngigithie ngiandikithia statement na niguo hau uguo hwaini riria toge confirm ati ni manager tondu nani ngiciragia uguo tondu ni urageri kwira hakiri ngaiteithie gutigakorwo niu kurumirira uria kurerikana ndacakaire gikuu kia muratawe. Fatxo niaugite we niwe wamenyithirie family ya Jeff iguru rigie gikuu giake guku akiuga ahuthirire nyina kwihoya ateithiririe family yo mehariri-ini ma kumuhurukia. Gemera ni ndirahoya tunyitanire na inyu akihura thimu citanyihiire thimu 8 nginya gikinya handu ngiona tondu niona ni ndire na thayo wa ngoro ngira muciari wakwa riwe mami ngimwira mami ni fati uhurire mundu thimu kana ndo ya thimu niguo magie na hingo ya gwitikira twaranirie na niguo tunyitanire ni ndari willing tunyitanire mathiko-ini na ndima support uringia hotire ni gukorwo Jeff ni murata wakwa no riria communications cia kiagire ona mathiko gukiaria ma ndingiagithire tondu ndikiwe ngibangirwo kire. Ihinda-ini riu niaugite ni hariirie kunyitanira na maabitha uthuthuria niguo kuhithuria kiria giacungiriirie gikuu gia kiriga kia mwanake ucio. Turetikia thirikari ina hinya ona nini ndirenda kumenya niki gikikiire Jeff to inywe akenya murenda kumenya na family nyina Jeff no korwo ndakinyeirio horo no korwo nderirwo ni ndendaga kumuona. Mihang'o ya uthuthuria mweru ni yambiriirie gatano ga kiumia giki thutha wa minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuruta riathani kuri munene wa ruhonge rwa uthuthuria DCI Mohamed Amin utuma maabitha DCI nyumba-ini ya Redwood iria kurerikana Mwathi agwire kuma gorofa-ini ya 12 niguo gutashukia makinya maria magiriire ma kiwatho. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.